Ndatigĩrĩire agĩthiĩ stage katigire. No thiaga. Magũtangĩra. Pole, nĩ warwarire nderitwo na ũgakoma thibitarĩ. Maita merĩ. Ngai akĩona ndũrĩkĩtie wĩra harĩa mbere. Hau ũkarugiri karĩka hau hĩtũka me gatagatĩ wa itang'a. Rĩu nĩ haha. Hivyo mwambie kuna wageni wa kanisa wanamuita. Ukĩrutagira wĩra nĩ kũmũthambia mwĩrĩ kũmũhũrĩra ũyũ ndonire ndona kĩoro mũndũ ta Maina nĩ wa gwĩkĩrwo maũndũ mothe tiga no irio akĩheaga na no mahũragĩra nguo rĩrĩa wona ndoneka arugĩte kamũkimo arugĩirwo nĩ sister wake wa my brother Kuuma cia Juma icio ũcio nĩ ũndũ wa ũrugarĩ irenduĩka ta ng'andu nĩ mũkũruga kĩndũ kĩngĩ rĩu rĩ tũkũhũrwo mbica ũmũthĩ igĩrĩra guoko haha ũguo haha igĩrĩra haha yes Ngai Gawa koko ndina magego mwĩroreri wa Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ itũra rĩtagwo Thĩndĩgua gwa ithe wa Maina na Ngũgĩ mũthuri wa ciana igĩrĩ ihana ũguo na nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kũigua rũgendo rũnene mũno athiĩte na ciana ici kuma rĩrĩa mũtumia wake amũtigire na ciana ici na ingĩ nyingĩ na gũkũ tũrĩ ti gwake nĩ gwa gũkombora na nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũ-support tabarĩra ĩno na ũndũ wa gũ-subscribe he hinya wa kũruta wĩra ũyũ tondũ itarĩ na support yanyu ndingĩhota wĩtĩkĩre tu gũ-subscribe na ũshare na mũrata nĩguo mũgambo wa andũ aya ũkinyĩre andũ aingĩ tũhote kũmateithia ta bũrũri na kũmaiyũkia ta society gũtigage gũkorwo atĩ mũthuri to no ũrakua mũrigo mũritũ nĩ mũthuri mũkũrũ na ndarĩ ahurũka ta ũrĩa mũrakĩona ũguo karibu sana na wĩtĩkĩre gũ-subscribe na gũ-comment na no njoketie ngatho nĩ ũrĩa mũtwaranĩte na niĩ na kũrĩa guothe njerete andũ acio nĩ marĩ na ngatho tondũ wa mbere ngoro ciao nĩ ihonete na makona nĩ mendetwo na oho kũrĩ amwe mũtambũrũkĩtie guoko mũkamateithia o njĩra ĩrĩa mũhotete kũmateithia Ngai wa mwaro mũrathima karibuni sana wĩ mwega njĩtagwo John Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa kambuni ĩtagwo Epic Investment Limited. Ithuĩ twĩ Epic Investment Limited tũrutaga wĩra wa property management kana na gĩkũyũ ũramati wa manyũmba. Twambagĩrĩria na property management transfer. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrutaga burden ĩyo cianda-inĩ cia landlord tũkeigĩrĩra na njĩra na ũndũ wa kũrogota rent tũka make sure akombori arĩa me nyũmba-inĩ nĩ marĩha rent yao on time na ithuĩ twĩta aramati tũka make sure mbeca icio nĩ ciakinyĩra landlord ciothe na kwa ihinda rĩrĩa tũiguithanĩirie between us twĩkanĩrĩire agreement between us na the landlord. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga nĩ repairs and maintenance kũringana na
professionalism itũ rĩ nĩ tũtũmĩraga management system ĩtagwo Eazen management system ĩrĩa tũkoragwo mũico wa mweri tukahe landlord a statement ĩrĩa atĩ ona ikarĩte thĩ wika nĩ akũhota gũbuata wega akona what was collected and what was remitted and what was used as expenses. Ithuĩ tũtikoragwo arĩa agent arĩa tuthiaga tukuanĩte na makuburi kana gũthiĩ tũkĩhingagĩra andũ maĩ na mathitima aca. Ithuĩ nĩ tũtegagĩra akombori aitũ matũ nĩgetha tũka make sure okorwo hena gathĩna menako nĩ ka addresswo na gaka addresswo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo land rates iria iriganagĩra mũno kwĩ landlord mĩrĩhĩre-inĩ irĩhagwo o mwaka lease renewals. Mau nĩmo mawĩra maitũ. Nĩ tũteithagĩrĩria andũ arĩa mara invest kwendia manyũmba mao, kwendia mĩgũnda yao, na ningĩ kĩndũ gĩtagwo letting. Letting nĩ gũkomborithia nyũmba ũtekũmanage atĩ landlord aka nyũmba agakwĩra njĩkĩrĩra mũkombori haha kana njĩkĩrĩra akombori haha. Nĩ tũteithagĩrĩria njĩra-inĩ icio ciothe. Nĩ tũcollectaga kĩndũ gĩtagwo service charge. Service charge nĩ rĩrĩa investor aka manyũmba kana aka estate akamĩendia no mũndũ araikara gwake but ugakora atiriri nĩ marashare kĩndũ twĩtaga common areas. Service charge nĩ mbeca iria ciũkaga gũthondeka kũu common areas. Okorwo nĩ thitima cia common area nĩ ndĩhe, okorwo nĩ maĩ ma common area nĩ marĩhe, okorwo nĩ caretakers arĩa mekuo nĩ mararĩhwo on time, okorwo nĩ security nĩ rarĩhwo on time. Ithuĩ twĩta Epic Investment Limited rĩ tuticagũraga. Nĩ tuoyaga nyũmba commercial, nyũmba cia biacara, tugacikomborithia matuka, tugakomborithia mawabici na biacara oro ciothe iria ciĩ in line na government regulations. Nyũmba icio ciothe nĩ tuoyaga na tugateithia landlord manage. Na no tuoyaga residential, nyũmba cia gũikara na tugateithĩrĩria oro na landlord acio manage na makona benefit ya investment ciao. Ũguo twĩta Epic Investment, we are open, tũkĩte haha kũmũhoya wĩra, mũtũhe wĩra nĩgetha muone services citũ na nĩgetha mwĩyehererie burden ĩyo nene ya management. Inyuĩ mũtũtigĩre mũthiĩ mũkarute mawĩra marĩa mangĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũthomeire. This is our line of professionalism na nĩtũkũmũtungata na tũmũtungate na kinyi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra tũkinyĩre through 0720 476 422. Njĩtagwo Joseph Mũkundi wa Ngũgĩ, no aciari akwa matirĩ ho. Ngoragwo ndĩ ta mũkombori thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kuma rĩrĩa mũtumia wakwa ahurũkire mwaka wa 1996. Nĩndatigĩirwo ciana 4 na ũrĩa wa mũkũrũ nĩarĩgĩte kũhurũka etagwo Wanjikũ na nĩaratigire mũirĩtu rĩu wĩ study 8 mwaka-inĩ ũyũ na no niĩ ndĩrakĩmũrora na maũndũ mangĩ. Ũguo rĩ ona gĩteithagio nĩ tatawe mũirĩtu wa thutha wa Wanjikũ rĩ nĩnyonete nĩ wega ona ingĩkaĩra mabata-inĩ makwa no makĩiguĩkane kana kĩrĩa kana ũrĩa kũngĩhota gũteithĩka. Tauta nĩ ndauta kĩbarũa na nĩ ũndũ wa ciana ici ndihotaga gũthiĩ kĩbarũa. Andũ warũgĩrĩra nĩũngĩatũhe rũgano rwa rĩrĩ mamu wa Kuuma arwarire rĩ rũgendo rũu maiganaga atĩa ũguo na othe marĩ ciana cigana tondũ marĩ ciana nyinyi rĩ karũgendo kau mwathire nao mangĩkagimara. Reke njuge thĩinĩ wa ciana icio 4 rĩ ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ nĩarĩkire kũhurũka 2021. Ũrĩa wĩ thutha wake rĩ na no niĩ ndĩkĩmarerete rĩ matigirwo nĩ nyina marĩ anini no nĩndakĩonire no wega kuona kũmarera. Aya ndĩnao rĩu rĩ ciana 2 rĩ ngoretwo ngĩgiĩka nao tondũ hatirĩ mũndũ ũhotaga gwĩteithia atĩa. Niĩ ndutaga na mawĩra mothe ma kũmarugĩra kwa mahũrĩra nguo na nyũmba nĩ ya gũkombora kinya ngakinyĩrĩrwo nĩ kũhingĩrwo ona nyũmba ĩyo ya gũkombora nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ningĩ rĩ thutha ũcio nĩndakĩgeririe na ngĩkaĩra athuri angĩ na gũgĩtuĩka ũrĩa ingĩhota gũteithĩka rĩ thĩinĩ wa
kanitha mũgũnda-inĩ ndamakaire na gwĩtuĩka no ndeithio na skimu iria ciatigarĩte thĩinĩ wa ndĩa na rĩu rĩ thutha wa kũheo skimu icio rĩ na maũndũ mothe nĩ ndahingĩtie thĩ ona kĩrĩa gĩakĩrĩhe gũkaga mwena-inĩ wa survey ona kuoya kura nĩ ndoete na mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkoma wondi rĩ na ndirĩ na mũndeithio wa kĩndeithia rĩ nĩ morire no ndakiuma thibitarĩ rĩ ndageria gũkinyanĩra naguo na ndathiĩ mũno maobici mothe tondũ wa wagi wa kĩrĩa ndĩretio gĩtawathire rĩu ndacoka kũrĩa tena kwarani kwa mĩgũnda rĩ ngĩrwo ĩhĩ akorwo nduonetio rĩ ũmenye gũthiĩ kuonio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha gũthiĩ kuonio ngĩkĩmera hatirĩ na thĩna akorwo no gũthiĩ kuonio na marũa nĩ makĩũrire no ũrĩa twagĩkoretwo nake ona tuoire kura hamwe nake rĩ wake wĩho ona nĩ aũrĩ na maũndũ mothe na macabi twarĩhĩte ũndũ ũmwe rĩu niĩ wakwa nĩ ũndũ wa wagi hinya rĩ wa gũkĩona wa gũtungata ciana ici na nyũmba cia gũkombora na kũmethera gĩa kũrĩa rĩ kinya kĩrĩ rĩu niĩ ũhoro wa mũgũnda rĩ nguona ta ndaremererwo rĩu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩthirĩte nĩ ngoretwo ngĩgeria na ngageria gũthiĩ na tũkanyitana na cibũ na tũkanyitana na maũndũ mangĩ no ona gwa sound welfare gũtirĩ kũndũ itarĩ ndageria guothe no hatirĩ ũteithio niĩ ndĩrona ona ũmwe na kwa mũno ndanakĩihũria cia ciana ici kwa welfare kwa nini wothe nĩ thia no hatirĩ ũteithio niĩ ndĩrona ndũrĩ mũgũnda wa family tarĩ wa aciari aku niĩ ndirĩ handũ kaciari we warĩ wako niĩ njiarĩirwo kũrĩa hĩndĩ ya mũthũngũ kũrĩa nĩkuo ndereirwo kũrĩa gwa Gatabaki ũyũ warĩ gũkũ Macamba ĩni harĩa mũrĩmo harĩa gwa Gatabaki Macamba aciari aku nĩo mandĩkĩtwo kuo na rĩu rĩ matirĩ handũ mũgũnda marĩ wa makinyangĩra wa kũrĩa thũkũma wĩgũrĩre waku no aciari ndakinyangĩra rĩ moimĩte haha ikino gathanjĩ mũndũ ndakĩendetio wakaini ya emergency tũgĩtwarwo Mũrang'a nakuo tũkĩrutwo tũgĩcokio gũkũ Macamba-inĩ ngĩkũrĩire haha nĩndĩguo harĩa Mũirũthi ona thukuru kũhingũra stand 1 nĩ Kacarini naigua no harĩa warũgamaga na Paradise ndĩkuo thomire stand 4 ngĩcoka ngĩona wega ngĩcokerera na harĩa Sereta ĩyo ĩ Nairobi rĩu kuma hau rĩ hatirĩ handũ ndĩratona ũteithio na ndageria maũndũ mothe ona kana nĩkĩ nĩndaruta wĩra wa cibarũa no rĩu nĩwanemire tona mĩaka no ĩragĩthiĩ ndihota gũkĩoya mahiga maya ũguo rĩu ũtũrĩte Macamba-inĩ niĩ ingĩkiuga gwitũ rĩkũ mũthee ndakĩra mũgũnda nĩakĩgairwo wake nĩ ithe akĩendia ingĩkiuga gwitũ rĩkũ rĩu ndingiuga rĩu njũria atĩrĩrĩ Maina nĩ wakaigana rĩu tũngĩtara Wanjikũ rĩ ũyũ nĩ mũnini ĩni Wanjikũ wa Mbũi alafu Maina thutha ũyũ nĩ harĩ ũngĩ wetagwo Kamau nĩahurũkire ũyũ nĩ mũkũngũ Ngũgĩ ũyũ nĩ mũkũrũ njugaga nĩ Ngũgĩ mũkũrũ Ngũgĩ nĩwe watũmire nyina wao ahurũke ekwo operation Kiambu kũrĩa athĩnjwo rĩ division icio ciacokire kũrehe thutha thĩna arĩkĩtio na kũheo gũikara mũciĩ coka Kiambu akahurũka koguo akuire Ngũgĩ ge Kamĩeri nĩo marerete nĩndĩ marerete mwana wa kuonga mahoya gũkũ na ndũrĩ wageria kũhikania rĩngĩ ũyũ no rĩngĩ ingĩakĩhikanirie no rĩu aya rĩ nĩngũkĩmate na rĩu no rĩngĩ ingĩahikirie rĩ ndangĩhota mũrigo ũrĩa ingĩahotire gũkorwo ĩkata ũguo rĩu ningĩona ona kaba ngĩtungate aya Ngai nĩakandĩha na njĩra ĩngĩ na maũndũ maya nĩ ũkĩima mahoya gũkũ rĩu rĩ
o mũndũ aciarĩtwo na kenjuge njĩtĩkĩria njuge wathe o mũndũ aciarĩtwo na wathe wake o rĩu wakũra rĩ andũ a gũkuruma rĩ andũ a kumagara rĩ ũndũ ũcio nĩguo ũkaga rĩu ta tuge atĩrĩrĩ ta ũyũ rĩ ta rĩu wetiga ũramenya ũhoro Gĩkũyũ rĩ kana kũmenya ti kũrwo mũũru ũngĩmũria nĩ uma gũkũ nĩ kuma mũgeni no angĩthiĩ ndangĩcoka nĩwamenya ũguo rĩu ona angĩtua kũruma na ciugo ingĩ hahe ona etana ngundo ĩyo ngui kana nĩ kũruma na nĩ ũraiguaga gũthiĩ na nyũmba cia gũkombora mohota kũrigana na andũ angĩ magwetaga ciugo ingĩ ona ta rĩu no ũgerie ũtue matũ maku matikuaga maũndũ ta macio rĩu we nĩ anyitire kiugo kĩu nĩagwĩta na ngui ndoĩ nĩ mahĩtia wĩtagwo atĩa andũ arĩa me harĩa nĩ marakwarĩria ndũkiuge marĩtwa maku aroria mũgũka mahoya tũrakĩhoya o rĩu tuine nĩ ngũra magegania tũtikĩine thimũ ũrire gacere karĩa ũkumũrĩte gacere ataigaga thĩ gacere nĩ kwa tuwa nĩ thimũ nĩ ũkũigua akĩhũra tũtikĩine rwĩmbo rwa kamitha akiuga nĩ ngũra nĩ ũkũhũrĩra sister yake etagwo atĩa Wambui nĩ ũkũhũrĩra Wambui aria neno yakwa ngoe kĩagĩre yake ũkana yaku ũhũre nĩ tondũ maĩ maya makũgĩra na gũcomoka iratũ rũĩ na athiĩ na iratũ rĩngĩ ikara ya gũcoka nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra mathĩna-inĩ marĩa meho rĩ mwena-inĩ wakwa kana mwena-inĩ wa mũrimũ mwena waku ũkĩmarera ndũĩ rĩu kũmarera no ũhũrĩre Wambui rora harĩa harĩa ũguo nĩho ekũigua nyita wega kamũhũrĩre mwĩre kwĩna ageni ndũkĩhũre rĩu ndũkĩhũre aria nake nĩ araria aria neno kana ũhũre ĩno yakwa akia yes iyo sawa kĩmwĩkĩre Wambui oke ndũkĩmũhũrĩre ndũkĩre Wambui oke alo Wambui twĩna maina haha auma gũtaha maĩ na gwĩthamba smart rĩu rĩ ndamũgĩrĩra ndenda agũrĩrwo mũgate na soda tondũ nĩ good boy ũrenda kwaria nake haya kĩarie nake ndwarangie nake atanarenga nĩ araigua nĩ gũkira akirĩte mwĩre haro ndũkĩmwĩre ũcio arauga arĩria hau haya rĩu rĩ tatarĩria wathe ũcio wakuire na wa Ngũgĩ na wa Maina ũcio wathire rĩ athire eta mũndũ ta wa mĩaka igana ũguo ta mũgwanja ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo magũrũ thutha wa gũkuruma magũrũ ndathiaga aigua rĩu tiga harĩa wamũikaria harĩa na moko ndangĩhota kwĩhe kĩndũ kwĩhe irio no aheirwo rĩu nĩ waigua thutha wa kũheo irio ona mĩhumbĩre no kũhumbwo arahumbwo maũndũ mothe nĩ gwĩkĩrwo arekĩrwo rĩu ũcio rĩ ahurũkire ũguo tondũ wa gũkorwo gũtirĩ kũndũ angĩoirwo nĩ ndageragia ona na gũkũ ndagurĩti gwa ciana gũkarema tondũ kwendekanaga mũndũ kũhota gwĩthiĩra kana mũndũ kũhota gwĩthiĩra kwĩhe irio rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ gũthĩo kahinda kau kũngĩahotekire rĩu nake mũndũ ta Maina rĩ kuma ciaro rĩu ambĩrĩria gũkuruma gũthiĩ rĩ nĩ ahuanire ta arathiĩ ũguo agĩteaga tarĩ raini gũtagũtemba ũguo ũkona mũtirĩ hamwe tũtirĩ hamwe na nĩ aragia wega nĩ aragia yacokire kũgarũrũka kahinda thutha wa mĩaka mĩnini hĩndĩ ĩyo ũraigua anyita ũhoro wa kiugo gĩa kumũkania gwĩtana tarĩ kũrumana rĩ rĩu nĩ araria na ithuĩ tũmwĩtanie gwĩtĩka
Ngũgĩ nake nako nĩ atũgĩrĩire ngũgĩ. Ngũgĩ rĩ. Nau kanitha-inĩ. Ngera nyitwo nĩ stroke rĩu thutha-inĩ kahinda kangĩ. Mĩaka mĩthiangu ũguo ta ĩrĩ ũguo. Kanitha kana estate. No akorirwo kanitha-inĩ. Na rĩu rĩ ngũgĩ rĩ ũhoro ũrĩa akoragwo naguo nĩ mũkwaria maũndũ mothe. Nĩ aragia oraiti ona ũngĩmwĩra ũndũ ona no muone haoka na ekĩre maĩ athiĩ babu gwĩthambe. No kĩndũ kĩrĩa ekaga rĩ ndakoragwo arĩ o biũ ũguo. Compost. Mũtingĩaria ũguo tũraria. Ndũĩ nĩ ndĩkĩmũĩ. Na rĩu ta rĩu athi bara ũguo na athi kũu kwa ngari rĩ nĩ egũthũkũma kana ndarĩ kĩndũ egũka nakĩo. Rĩu rĩ we tawe wamũnyita kana mũtumia ũrĩa mũndũ wa tha rĩngĩ nĩ ekũmũgũrĩra gĩa kũrĩa. No waigua rĩngĩ nĩ nduĩte gũkũ rĩngĩ nĩ egũtiga cai gũkũ agathiĩ. Mwĩkĩrĩre cai ũcio uma hau. Cai kana wĩ harĩa riko. Ũmwĩkĩrĩre gĩkombe na karathi ũreherwo mũgate waku. Ũreherwo kĩarehe gĩkombe. Rehe gĩkombe na ute cai ũrĩa wĩ riko wĩkĩre. Nĩekũwĩkĩrĩra. Tũtarĩrie mathĩna marĩa ũgeragĩra. Rĩu ciana ici rĩ mũrorere ũndũ ũrĩa ũkoragwo na mũno makĩria no aigua nyũmba nĩ ya gũkomba. Nyũmba no nginya ndehe. Mwene ndaramenya kana ũkoragwo na mathĩna macio. Ta nyũmba yake ũthame. Na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ nyũmba ĩngĩ ũkaingatwo. Matiendaga ciana cia mũthemba ũyũ. Koguo wanagerera. Mũno. Mũno. Rĩu ona mwene rĩ ona mwene tũtingĩkĩhĩtania rĩ tũrahĩtanĩria nĩ ũndũ wa maina rĩ na wega no ngĩthamire kũmarĩhĩra nyũmba kũmagũrĩra nguo kũmathambia kũmarugĩra no niĩ mothe na rĩu gũtikĩrĩ handũ thiaga kĩbarũa atiga no kũgeria maũndũ mamwe nake Ngai akaigua tha akandeithĩrĩria ngakiuga no ngũmĩrĩria tondũ na niĩ ngĩrĩ wa kanitha. Koguo nĩ ũingatagwo handũ. Nĩ andũ gũ-complain kana mwene nĩ kĩonaga. Tuwe nĩ ekuona ciana ta ici nĩ irathũkia rĩngĩ nyũmba yake. Na nĩ ekwenda ũtheru. Na rĩu nĩ waigua nĩ wagwĩthiĩra kĩoro. Nĩ wagwĩthiĩra kĩoro. Nĩ thiagĩra. No korwo nĩ handũ hakĩrĩ gĩthaka-rĩ nĩ waigua maina nĩ ekũhota gũthiĩ akaruta thiwarĩ kũrĩa na agathiĩ kĩoro. Kĩoro nĩkĩo atahotaga gũthiĩ. Ndangĩhota gũthiĩ. Rĩu ũndũ ũcio-rĩ ũkanditũhĩra mũno. Ona rĩngĩ ngeciria ona nanga nĩkĩo rĩmwe nganyitagwo nĩ gĩcoka ya kũrwara ũguo ngerwo ndige meciria. No ngakĩũmĩrĩria. Ngai ena hinya. Ũtũrĩte mũrĩire kĩoro kuuma mwana. Ona mĩrengeti kwanĩka nyũmba ĩyo no nginya ĩcenjio. Nĩ egũthuguma ũrĩrĩ. Nĩ athugumaga. Na rĩu ndathugumagĩra ngũgĩ. Ndathugumagĩra ngũgĩ. O mũndũ nĩ ndĩmwaragĩra rĩu ngamwarĩra karatathi gake ũguo na mũrengeti igũrũ harĩa we akomaga rĩ atĩ ona angĩthuguma rĩ kondoro na thĩ ndũngĩka atĩ kũnyitwo nĩ mũrengeti na karatathi kau njarĩte. Ndarĩ athiĩ thukuru. Aca. Matirĩ mathiĩ thukuru. Na nĩ wamatwaraga thibitarĩ? Nĩ mathiaga thibitarĩ. Koguo nĩ ta kĩũndũ kĩmanyitaga makĩneneha. Aiya. Wega mahoya gũkũrĩio. Wega nĩwaigua mwarĩ wa nyina nĩ ahurũkire. Rĩu mwarĩ wa nyina ahurũka rĩ ona rĩu no ũikare rĩu akĩnjũria Wanjikũ nĩ aroka ndoĩ ũhoro wa Wanjikũ. Wa gĩkuũ. Ndoĩ nĩ akuire. Kuma 1986 nginya mũthenya wa ũmũthĩ natigĩirwo mwana wa rũkenge na ciothe ciarĩ ciana nini ndarĩ kwao angĩta kwao nĩ gũtha atũraga athamaga Ngai nginya ũkũrũ-inĩ wake ndarĩ handũ angĩhurũka. Nĩ waigua mwanake ũyũ ũguo tũraria no ethiĩre bata. Rĩu nĩguo tũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rũu tũkwamba gũikĩria na ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩrũgama na tabarĩra ĩno na ũndũ wa gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na gũ share
maundu makinyire andu aingi nginya thirikari itu kumenyeke ati kwi muthuri toyo wagirire gukorwo agiteithio twacokererie ni tukuigua kana ni aheagwo kigina kia disabled ni tukuigua maundu mau na ciake cia kuru wona twacokereria wi mwega njitagwo John Mwangi murugamiriri munene kana CEO wa kambuni itagwo Epic Investment Limited. Ithuĩ twĩ Epic Investment Limited turutaga wĩra wa property management kana na gĩkũyũ ũramati wa manyũmba. Twambagĩrĩria na property management transfer. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, turutaga burden ĩyo cianda-inĩ cia landlord tũkeigĩrĩra na njĩra na ũndũ wa kũrogota rent. Tuka make sure akombori arĩa me nyũmba-inĩ nĩ marĩha rent yao on time na ithuĩ twĩta aramati tuka make sure mbeca icio nĩ ciakinyĩra landlord ciothe na kwa ihinda rĩrĩa tũiguithanĩirie between us, twĩkanĩrĩire agreement between us na the landlord. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga nĩ repairs and maintenance kũringana na professionalism itũ rĩ nĩ tũtũmĩraga management system ĩtagwo Eazen management system ĩrĩa tũkoragwo mũico wa mweri tukahe landlord a statement ĩrĩa atĩ ona ikarĩte thĩ wika nĩ akũhota gũbuata wega akona what was collected and what was remitted and what was used as expenses. Ithuĩ tũtikoragwo arĩa agent arĩa tuthiaga tukuanĩte na makuburi kana gũthiĩ tũkĩhingagĩra andũ maĩ na mathitima aca. Ithuĩ nĩ tũtegagĩra akombori aitũ matũ nĩgetha tuka make sure okorwo hena gathĩna menako nĩ ka addresswo na gaka addresswo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo land rates iria iriganagĩra mũno kwĩ landlord mĩrĩhĩre-inĩ irĩhagwo o mwaka lease renewals. Mau nĩmo mawĩra maitũ. Nĩ tũteithagĩrĩria andũ arĩa mara invest kwendia manyũmba mao, kwendia mĩgũnda yao na ningĩ kĩndũ gĩtagwo letting. Letting nĩ gũkomborithia nyũmba ũtekũmanage atĩ landlord aka nyũmba agakwĩra njĩkĩrĩra mũkombori haha kana njĩkĩrĩra akombori haha. Nĩ tũteithagĩrĩria njĩra-inĩ icio ciothe. Nĩ tũcollectaga kĩndũ gĩtagwo service charge. Service charge nĩ rĩrĩa investor aka manyũmba kana aka estate akamĩendia no mũndũ araikara gwake but ugakora atĩrĩrĩ nĩ marashare kĩndũ twĩtaga common areas. Service charge nĩ mbeca iria ciũkaga gũthondeka kũu common areas. Okorwo nĩ thitima cia common area nĩ ndĩhe, okorwo nĩ maĩ ma common area nĩ marĩhe, okorwo nĩ caretakers arĩa mekuo nĩ mararĩhwo on time, okorwo nĩ security nĩ rarĩhwo on time. Ithuĩ twĩta Epic Investment Limited rĩ tũticagũraga. Nĩ tuoyaga nyũmba commercial, nyũmba cia biacara, tugacikomborithia matuka, tugakomborithia mawabici na biacara oro ciothe iria ciĩ in line na government regulations. Nyũmba icio ciothe nĩ tuoyaga na tugateithia landlord kumanage. Na no tuoyaga residential, nyũmba cia gũikara na tugateithĩrĩria oro na landlord acio kumanage na makona benefit ya investment ciao. Ũguo twĩta Epic Investment, we are open, tũkĩte haha kũmũhoya wĩra, mũtũhe wĩra nĩgetha muone services citũ na nĩgetha mwĩyehererie burden ĩyo nene ya management. Inyuĩ mũtũtigĩre mũthiĩ mũkarute mawĩra marĩa mangĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũthomeire. This is our line of professionalism na nĩtũkũmũtungata na tũmũtungate na kinyi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra tũkinyĩre through 0720 476 422. Rĩu nĩ angĩaraka ĩyo mũgate ũkamaina gũthiĩ rĩu ũka ĩyo mũgate wake nĩ aroka ĩyo maina ĩyo ũka bethi egĩra ngũgĩoke ndũke nũ kũmũcokia koragwo na wĩra tondũ ndingĩma nĩ ũkoragwo na wĩra ngĩthiĩ kũnene. Rĩu rĩ maina nĩ wa mĩaka igana? Ikuwe kuma na 86 no ũtithanĩrie hau tondũ ngũgĩ no aigue na kĩbandĩ na nĩwe mũnini. Na rĩu njũrie rĩ nĩ agima nĩ magimarĩtie rĩu aikarire atĩa na kanitha akĩndĩririe atĩa no raiti
nĩ akindĩririe nginya thikũ icio igĩthira ũyũ o mũgate waku kĩru mũrutĩre kata gũthũkia wothe rĩu nĩ magimarire o kawaida ũguo aya angĩ magimaragio nĩ kanitha rĩu rĩ ugire mũgũnda waku ũcio wothĩte kũrĩa wahetwo nĩkĩ gwathire wathire atĩrĩrĩ ũkĩrĩkana rĩu andũ rĩ nĩwaiguaga ũhoro wa day scheme ploti iria ciaheanagwo kũu hĩndĩ ya Mzee Kenyatta iria ciatigarĩ hĩndĩ ya Jomo Kenyatta nĩateithagia andũ ta ithuĩ no kĩheo na ngĩheo ĩka 5 tũrĩ erĩ gũkũ niĩ na mũtumia ũngĩ tatawe woyũ wa Bethi aikaraga na haha rĩu rĩ na maũndũ mothe tũkĩrĩha ona kũrĩa Kiambu na kura tũkĩoera karũri na sahi twarĩhagio 500 kura nĩ nyamũ ĩno ya gũkuonia mũgũnda waku kĩndũ kĩrĩa gĩatigarĩte niĩ rĩ no gũthiĩ kuonio mũgũnda waku nĩ ũyũ na hĩndĩ ĩyo kũrathiĩ kuonanio rĩ ũyũ nĩ athire na akĩonio tata ũyũ nĩ arĩ na rĩu ũhoro wa kuonio rĩ niĩ ndarĩ wondi ndiagĩthire kuonio rĩ ta mwaka ũrĩkũ warĩ mũrwaru warĩ wondi ndarĩ mũrwaru na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ na itesi kĩguĩ na rĩu rĩ rĩu ũrĩa ũngĩhota gũtheria maũndũ macio rĩrĩa mathire kuonio rĩ tondũ ũyũ nĩ akĩrĩ taito yaguo wake ya ũrĩa ona rĩu mũtumia ũtatawe ũyũ nĩguo ndakĩmwĩraga atĩ niĩ na marũa nĩ makĩirwo na ndĩ thibitarĩ rĩ na nĩ magire nĩ kũiywo mairwo nĩ magire kana marutĩrwo nyũmba Ngai rĩu rĩ ona ndathiĩ ndateta kũrĩa rĩ ona gwĩcibũ rĩ na twathiĩ kwarandi rĩ nĩma nĩguo na nĩ ũĩ harĩa ũrĩ itakĩthire kuonio ndathire kuonio rĩu namba na kura nĩ ciorire rĩu na harĩa hacokaga kũrehera thĩna rĩ gwĩcibũ ũrĩa warĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo anjũragia kũruta gũkũ wathire rĩ kuona mũgũnda ta ũyũ nyenderia kamwĩra niĩ ndingĩendera nĩ thĩna tondũ ndikĩrĩ wa gũkũ thĩndĩgu ĩno rĩ rĩu ndiragĩkwenderia atĩa mũgũnda wahetwo kũ warĩ day scheme ndeia ĩno ĩtagwo kerwa rĩu rĩ nĩ mũraigua mũthuri ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa mahetwo mĩgũnda nĩ the first president of the Republic of Kenya Mzee Jomo Kenyatta na mũthuri ũyũ no igua maratathi make nĩ kũiywo mairwo hĩndĩ ĩyo waikaraga kũ ndakomboretwo gũkũ tagĩria gũtarĩria haha rũgongo haha waima primary ĩno ya kĩrĩa rĩ ĩno ĩ haha rũgongo harĩ na harĩa mũgapici hau rĩ ndakomborete nyũmba ya gĩtuo ndimenyaga kana nĩ kũrutwo hĩndĩ ĩyo makĩrĩa nini ya Wambui ũramatiga ũguo nyũmba tau ciana ciothe taheana marĩtwa maku mothe tũigue no mathiĩ ũguo moneke ona kũngĩthiĩ kwarandi rĩ ona Kiambu rĩ tondũ nĩ thiagĩte kuo rĩ kwĩrĩkanaga werĩ mũgũnda nĩguo no wakĩrĩ marũa nĩ mairwo na kuonio nduonirio rĩtwa rĩaku nĩ rĩonekaga ndũkiuga marĩtwa maku nĩ Joseph Mũkundi Ngũgĩ wa Ngũgĩ Joseph Mũkundi wa Ngũgĩ aikorwo biũ rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ nĩ rĩanoneka kwarandi rĩ nĩ atĩ atĩ mũgũnda ũcio ndũramenyeka ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ ũru mũno mũini wa rwĩmbo Mũigai wa Njoroge augire atĩrĩrĩ Ngai ndakareka ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia andũ arĩa angĩ nĩ ũru mũno gũkorwo na igai rĩa mũthĩni ta ũyũ mũthuri ũyũ kuma wana wake ndarĩ ikara handũ he hao arereirwo macamba rĩu mũthuri ũyũ nĩ akũrire na no gwete ibarũa irio ũkoragwo ũkĩruta ta rĩu nĩ ndĩraririkana he mĩeri erĩ gũkorwo thibitarĩ
Emeri akoretwo thibitarĩ rĩu rĩ nĩ arĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa hiũgeragia kũmateithĩrĩria harĩa mangĩhotora nĩwe wamũroragia hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru rĩu kĩrĩa ahurũkire gĩũke Maina tiga gwĩra maĩ mangĩ no rĩu nĩ ũrĩ ũngĩ no nĩ mũhiku na rĩu mũndũ mũhiku rĩngĩ nake no mũhoire ndangĩtarwo ũteithio mũnene tondũ ta rĩu ũcio mwarĩ wa nyina akĩhurũka rĩ nĩ waigua rĩu nĩwe wĩna mũirĩtu wa mũirĩtu ũcio wahurũkire nĩ ũramũthomithia nĩ ũmũhete kĩrĩa kĩraro harĩa mũrimũ harĩa Ngai ciana igĩrĩ Maina athire kũ Endo nĩ ahuria kĩbũke wikarie harua rorete rũĩ kũrĩa ona ũngĩmũhĩta no arĩgĩra maĩ macio rũĩ na rĩu nĩ makĩatahaga maingĩ maki ona ũngĩmũkaria tukũndahota gũtigorire ngaigua na hingũria mũrango na nĩ athire mũthenya ũtahĩte ũtukũ rũĩ kũrĩa Ngai karũĩ karĩa na rĩu gũthiĩ atoboke na iratũ rĩngĩ ona kũmũrora mũno ndakae gũgĩthiĩrĩra rũĩ ndũkĩrũihũrure ndagathererio maya mothe nĩ wota gĩtwa ibu ici ona ũngĩmũhĩta gũgĩnĩoka Bethi ũkorore gatĩ ũcio ũmoneire mũtũngi ũtarĩ maĩ athiĩ rũĩ twageria kũmũhĩta arema Bethi nĩ arutaga wĩra ngũgĩũka haha ũngeithie njũkire ndũkũmũkora ũnene wa Yesu Eroka Maria roka rĩngĩ Maria wakorwo kanitha-inĩ atĩrĩrĩ ũka na kamũtũngi ikare haha twaranĩrie nĩ tũgũthiĩ ũka nĩ tũgũthiĩ ũka rĩrĩ we Ngũgĩ ũka tũrwo mbica Ngũgĩ katĩ na haraka nĩ wona twĩ riũa-inĩ nĩ ũgũcokio nĩ ndereba wathiĩ kũigaga na hau rĩu nĩ wĩkagĩra ũkuaga na matatũ nĩati stage ndũngĩgũkora mũno no mũkorie kanitha-inĩ ndamũria ũhoro wa barabara rĩ ũyũ nĩ waku watigĩrio temere marĩtwa maku Kennedy Ngũgĩ rĩu rĩngĩ aya ndũrĩ wahikania wĩra ũrĩkũ nĩkĩ ũgĩkaga kanitha nĩ ũtheririe kanitha mbui mũrĩmo nĩ mwĩrĩgaine maineha rĩu rĩ ũrĩhagwo mbia cigana wathiĩ stage tahe kĩndũ ngũre soda wĩna mbia cigana tũgũrĩre tũgũrĩre soda riũa nĩ rĩhiũhire iha mbia mũthoma kanitha rĩkũ The Great Catholic Ndĩgua ĩrĩa ĩharĩ bũrũri-inĩ Catholic atĩ ĩtagwo atĩa tetagwo atĩa au e thukuru thukuru ĩyo thukuru ya primary ĩrĩa tuonania hau kanitha-inĩ kũu thĩinĩ nĩ arehe maĩ mareanaga igũrũ reke makorane matihuanaga rĩu nĩ ũkũigua mbara nĩ ũkũigua mbara ũyũ nĩ mũkari mũno ndenda thayũ Maina tigana nake batiga jigie mugate gwa nyumba njuke nĩ waku aciajiga rĩrĩ jige mugate itha akĩrĩa wake ũyũ ndagagwĩtie nĩ waku kwanja arĩa ũrĩa mũnene arĩa mũnene rĩu ũramũhũrĩra kĩ rĩu nĩkĩ ũroria Ngũgĩ wako auma wĩra
ndagũraga mũgate ngũgĩ nĩkĩo mathũa-inĩ na arĩagĩra mbeca ciake na kũu barabara tigana nake no magĩkoragwo hau makomaga ũguo nĩ ũrĩgũra nyũmba nĩ ũrĩkate yaku na ngũgĩ nĩ amwĩtigĩrĩte ũyũ ũrĩ nĩ waku na makanua warĩ ũcio ũngĩ mũnene ndũnyite kana gakaigua gakwendete Maina Rũthario warutire kũ? na karathimĩrwo Nĩ arathimire ndahoya nĩ hoyaga oyaga ũtukũ mũthenya hanini ũrawina kwa ndũtũinĩre rũrĩa rugaga nĩngũra Bethi ũkaha ũkwĩye rwĩmbo oya Bethi no kwĩra ona ũneinaga na kanitha kwao rũtirĩ mũndũ ũtoĩ kanitha ciothe ati nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine mũiguanĩta ũcio ũhana ta maguta magũrũ marĩa makwamũrana maitĩrĩirio mũtwe wa Harũni makanyũrũrũka nderu-inĩ kinya nguo-inĩ nĩ ũhoro mwega atĩa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine ithuothe tũkũrio tũiguane na tũikaranie ta ciana cia ithe ũmwe nĩwakĩigua rĩu nyinaga tena mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ndainaga mbĩci no rĩu ndacokire tena ũguo Catholic kwaya kinya Paris nĩ tũgĩkĩoaine ona cigũkĩbugi ũrĩa wa Kĩamũmbi tũinaga nake tena ndaigua ndingĩhitha atĩrĩrĩ kaĩ kĩoro kĩanyu kĩao gĩkoragwo ha tũkama nĩ ũkona wĩra mamũthuri ũyũ Ngai ũyũ nĩ wendo ũtangĩhotekeka tondũ mũthuri ũyũ nĩ arĩ na kwa athuri nĩ moraga tũkaigua mũndũ nĩ athiĩ na atiga ciana ng'imarĩ no nĩ ciana itaremenya rĩ we ta maka nĩ ũkaheo muoyo na nyina wao ona arĩ o mũrwaru na ndĩrĩ o mũrwaru ũguo twanyitithanĩirio gĩtanda-inĩ ũhiki Ngai ũguo ndĩmũhingũrĩre niĩ maũndũ mothe megiĩ kanitha mwekire ũhiki nĩ wa gĩtanda-inĩ wĩtagwo wa Jubilee mũrĩ arwaru mũrwaru ũgĩthiĩ atĩa ũcio ũgĩthira ũguo thutha ũcio rĩ na tũkĩrĩ o kanitha-inĩ rĩ niĩ kanitha-inĩ ndikĩrĩ ndakiuma rĩu ndauga atĩrĩrĩ gwathire atĩa mwatangathĩte nĩ mũgeka ũhiki wa Jubilee akĩrwara nĩ akĩrwara rĩu bathokire nyũmba rĩu ndokire wondi rĩu wondi mwanyitithanĩirio thibitarĩ ya Kiambu kwĩrĩria haha ngotige kwenda kũnegania ageni ũka ndũke ngũgĩ Maina ta mũrehe ndera mbui ndĩraigua ũrarerwo nĩ ũgwĩka atĩ ndũke we ndũrĩ mwana wa gũtinda ũkai haha na Maina wendũ wa twĩri wa ita ikara haha tondũ no ũgĩthiĩ na gũkũ ndũgagĩcoke nambĩrĩria kũng'athia rĩu rĩu nĩambĩrĩria kũng'athia rĩu ũngĩkorwo wĩ wa mang'ũrĩka ũhote kũng'ũrĩka kana rĩngĩ mũgũthe aigua no rĩu ũkaerewa mĩthĩna menaguo no arĩki ũkorwo toroku maũndũ mothe meku mũgate waiga kũ nĩwaitha ndũkonwo ĩno tabarĩra rĩ tũramĩka ona oguo kũrathi ngwĩcio na nĩ ũraerewa tondũ mũrakĩona andũ aya ũrĩa mahana
no muhaka tugithii oro kahora ruta riu ri muthe ariria andu haha itho wa Maina andu a Kenya ni maritha tauga ati na thirikari twinayo na ni wa mbere na ndikariganirwo ri aya ni special ni makoragwo na kadi special ai atire kadi ri ndona na nduri wathi kwandikithia njigua kwandikithagio ku ni zivu mandikithagia kaniki kuria kwa kwandikithanio andu aria me mawathe riu mundu uri ungikorwo na mauruta macio ri na ni amoe ri ma trust ya last week twana ka ofisi ana ni kunyuma ndio wabuya hori lazima ogwa sifo tumana na lashimula gukona kana ogwa sifo na riu tondu kurehagwo magonake ni kurehagwo moteithio tukaigua thirikari ni yaheana irio ni iraheanite irio inyu ni ukoragwo wandikitwo thiini wa irio icio asa hindio ndathie ofisi kia mburi ndio atiriri tondu ihuritie fomu ciothe guku ri cia ciana ri kwa Saudi Welfare kwa polisi ACDF niguo na riu weri miaka yaku yo kuru dukinyetie miaka yo kuheo ciukuru kimera ni yo right ndake yaku kuheo ciukuru ni mandigikinyetie miaka yo ri ina cio cia ciana ri amena mawathe ri ile yo ndikihuritie fomu githii tikiri guku fomu na ni mugicioi itikiheo ciana nie ngeikare uteithio wa ciana riu weka wena miaka igana ndani 67 ndugikinyetie maya gwa 70 kana ni kuyana gwa 70 ndani 69 tondu ngitara kuma 1950 1850 no kibande gio ni kwagiriire riri koroni no njurio kugie na mubango mbeca ici cia kururi tondu na president ni aracicoki ni andu ni manjirie kuheo ri kugie na mubango wa kwandikwo andu tondu ni tuiguaga ati ni kuri mandikithagia andu na mapendereo na ni uru tondu muthuri u despite yati ndakinyitie miaka ni muthuri utangihota kwirutira wira na ndari na mutumia maundu mangi makarorwo guo yes ndakinyitie 70 no ena mathina aragerera agiriire onake go consider na ni ndamaka muno tondu through chief's office no koretwo ukihano irio cia thirikari na muthuri ati ndari aheo riu ngakiuria atiriri matitheru karia makiheagwo ma kwaria ma muthuri uyu onawe ukirora ri tondu nie ndaheo rugano rwake ni mundu waheire nderehire nginya guku na ndona kindu muthuri uyu ni muira ni ndimuheaga niguo muthuri uyu ni ndimugurire nginya meko ni kuona uria kariko gaka ndani niko maciaga protein yothe no uthire gwetha na makara ndari yo ri ndari ngui ciri ni gwetha rimwe ndokire gukiura ngigwa tha nyingi muno ngimwiciria uguo ngiuka rĩngĩ ona ndiũka na ngari ĩrĩa ngĩũka ngĩkora nĩ hĩndĩ akinya kuma kĩbarũa nĩ kũraura he mũtumia warĩ haha mũkũrũ mũmbaruhia gwĩcia nĩ athamire arĩ oho etereire mũthee etereire irio cio ciume riko aruge ati na makwe mundu woire maratathi akiya agiteka advantage rĩngĩ akihenia ciana ici nyinyi kana akĩingira nyũmba ĩyo akiruta maratathi muthuri aturaga athamaga buroti tu buroti tondu ti andu othe mangihota kumureka aikare ena ciana ihana muona uria maikaraga andu aya ni ndanoka me nyũmba makienda gukoma ndakwira ngurutano iria ikoragwo kuo umuthuri manio na ndio na rimwe njuga ngauga atiriri thirikari itu rimwe ngigaka institution rimwe tu yake institution ya ciana ta ici tondu ona kaba tukerwo mundu wakamutu wake agatwara roigwo ikaraga na hahu ndathia kunene tondu uyu nake uria nenyitirwo ni roho wa gutaha mai ateithia nginya ruyu tuku riria kurite imagine riria kurite no athie athererio ni rui
Ũyũ nake tiete thiaga wĩra. Ũyũ ti wĩra thiaga, aumagĩra na kũu. Na rĩu rĩngĩ nĩkoragwo kanitha. Maũndũ maritũ. Tiete mwanake aumagara oke na igana. Ũtirĩ kĩndũ okaga nakĩo. Rĩu mũthee-rĩ ndangĩhota gũthiĩ kĩbarũa. Arĩ mũtegi wa huko. Ona huko ici nĩ ndegaga na kũruta ithũa. Kata ũguo compound ici maestate na ũguo nĩ ũhota kũnyita huko ĩmwe ũke magũrĩre gĩa kũrĩa. Hota kũnyita kũruta gĩthũa. Mwena ũrĩa wa kũhingagĩra nyũmba nĩ ũndũ wa ciana ici rĩngĩ ũkamũnengera mbeca cia nyũmba. Katiguo ũrĩa he handũ nyandĩkĩtwo. Na rĩu huko ũrahe ũngĩtega thikũ ithatũ-rĩ, thikũ ithatũ ũrokaga kuona yage kũnyitwo-rĩ, ũngĩmũrĩhia kĩ? He kĩndũ ũngĩmwĩtia? Na rĩu ũkũrĩhwo kĩ huko ĩmwe? Huko ĩmwe ĩthiaga na ũrĩa mũndũ ena hinya tondũ andũ matigainie hinya. Katiguo no ũkorwo ta rĩu ũyũ ũrona mũrata wakwa ũyũ mũtumia ũcio ũyũ mwena nyũmba ĩno-rĩ, wani ndamũtegeire ciarĩa marigũ haha maya make. Nĩwaigua? Rĩu no ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, rĩu ndingĩmũrĩhia tiga atuire etuĩrĩire we ekũndĩha kĩ. Tondũ rĩu-rĩ nĩ ũraremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũmũrĩhia na njĩra ĩno tondũ oima harĩa kĩhingo-inĩ akora maina harĩa thĩ. Rĩu nduona yangeithia ndamwe ndĩ na ageni. Ahota kũcokaga na mũthuri oka twĩ ndugu mũno. Waigua? Hĩ no ũgũrĩre maina kĩrĩa gũtarĩ ahota kũnengera ciringi 500. Kwĩ ndĩ akĩndĩha kĩ? Aca. Na nditegete huko. Rĩu kũrĩa ũrĩhagwo rĩ huko ĩmwe ũrĩhagwo ta kĩ? Ta igana? Gũkũ thĩ ndĩgua-rĩ, gũkũ mekĩrĩa mũno gwĩtania mbeca ciao ona ũtegete. Gatagatĩ waya gũtirĩ ũgũaga. Aca. Matigũaga. No ũrĩa na maina nĩ ĩrĩaga mũno. Maina nĩ mũrĩi. Wanja angĩhũta inegene. Ndũrĩ warĩona we. Rĩu nduona agĩkwĩra nĩ mũhũtu. Nĩ mũhũtu. Agĩikaranga handũ kanini ũkũmuona kũrĩa riko. We na cai. Ndũkamwĩtage ngui. Ũguo nĩ ũyũ. Nĩ maina wĩtanaga ũguo ti ngũgĩ. Nĩ maina wĩtanaga ũguo. Ngwĩ ndarumanaga. Ngwĩ nĩ wa kanitha. Ngwĩ wa Kristo. Mwathani. No harĩrie DP witũ Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ araigua wĩyarie ũrĩa ũngĩenda gũteithio ta wĩyarie ithe wa Maina, warie na andũ wa wendi mwega, mathĩna marĩa ũgeragĩra na ndũkae kũhithĩrĩra nĩ tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩigua tha, thirikari no igue tha, ũigue nĩ waheo handũ. Niĩ na arũmĩrĩri aitũ ona nginya wakĩrwo na ũguo wakĩrwo mũgĩe na hanyu na anake aku. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩhoya-rĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023-rĩ, tondũ tũrarĩkirie kuma mwena-inĩ ũngĩ tũroka ũngĩ-rĩ, niĩ no hoe thirikari ĩno tũragĩcagũrire gũtirĩ mehia matarekanagĩrwo. Niĩ nĩ ndĩkĩtie kũrekera ona arĩa managĩkorwo handũ ha kũndeithia nĩ kũhinyĩrĩria-rĩ ndarĩkirie kũmohera mbere. Ningĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte, tondũ mũndũ etuĩria nĩagaga maũndũ marĩa angĩcokeria Ngai ngatho namo kana ũrĩa ũngiuga. No niĩ no njugire nĩ wega tondũ ekaga wendi wake. Ũguo-rĩ niĩ mwena-inĩ ũcio-rĩ ingĩhoya thirikari ĩrĩa ĩho ĩtũtongorie na thayũ na wendani. Ũndũ ũcio nyendete ciana ici naguo ona niĩ kĩrĩrĩrie kũnyenda na kũntungatĩra na mwena ũmwe hihi wĩgiĩ mĩikarĩre-inĩ ĩrĩa ndigĩtie kana ĩrĩa ngũikara. Ta gũtuĩka rĩu ta mũgũnda ta ũcio-rĩ angĩkorwo no mahote kũndeithĩrĩria ũrĩa ingĩhota kũũkinyĩra na ndĩwone na no ndagĩteithĩkĩte-rĩ, ũguo niĩ no njuge nĩ ngatho na ciana ici ona harĩa ngĩikarĩte ũrĩa mangĩhota thirikari ĩngĩhota kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩteithĩka. Rĩu no mateithĩke na ũndũ ũngĩ hihi kwa mũhiano gĩtũmi ta ngũgĩ-rĩ angĩkĩoywo-rĩ kana athiĩ handũ hangĩ-rĩ ona ta kũu atinda kanitha-inĩ agĩthambia akĩbakaga ngari agĩkatho, no ngũgĩ kĩndũ kĩrĩa ekĩte ndahutagia kĩndũ kĩa mũndũ ona kanitha-inĩ kana kanitha ĩkĩmwandĩke ĩkamũhe kanyamũ mũgakĩhota gwĩteithia.
Rĩu nĩ wona rĩu maũndũ-inĩ ta macio na no tũkĩnyitanĩte na thirikari na kanitha tondũ ona atongoria a kanitha nginya matikĩrĩ thirikari-inĩ. Katoguo rĩu tekuga nũ kana nũ rĩ ĩngĩmateithia atĩa nĩgetha tũkĩhota gũteithania mũrigo ũcio tũgakĩona kĩndũ gĩa gũkĩrĩha nyũmba ĩrĩa magĩkomaga na kĩrĩa mangĩkĩrĩa ona kĩndũ makĩhumbaga tondũ rĩu niĩ ngĩrorete kũremererwo twaigua ta rĩrĩa harĩ mũrwaru mũno bahati nĩ gũkorwo ndarutĩte kĩbarũa na harĩa njũĩ na ndarĩ na ngiri 3 mũhuko ciathirĩire thibitarĩ. Kũrĩ andũ manaturia ngoro yaku ta gũkwĩra nĩ wĩtukania nĩ ũndũ wa gĩbamĩrĩ kana magakwĩra maũndũ ta mau. Ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ hatiagaga o mũthogi gatagatĩ-inĩ kau na maũndũ mangĩ ma kuga ndareraga ciana ciake ona aheagwo mũtu akendia. Ngai Nĩwaigua no niĩ ndamenya nĩwe rĩ niĩ nĩ gũkũrekera ngũrekagĩra kana tiguo tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgwetwo ũndũ na ndũrĩ wawĩka no ũkĩrekire mũndũ ũcio werĩ reke arie na kahinda ga kwaria gakĩmũrekera gũtiagaga mũthogi wa bamĩrĩ-inĩ na kuonio maũndũ mangĩ na kũhoyanĩra tondũ makĩhoyanagĩra amwe na ingĩ gakĩmwĩra niĩ ndigũtũma makanitha merĩ tondũ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe katoguo na rĩu marĩa ũrenda gũka kũndukanĩria namo rĩ handũ ha ngũrũmĩrĩre werĩ niĩ ndikũhingia ũguo ũranjĩra. Na rĩu we watuĩria gũtirĩ ũndũ wa bamĩrĩ ũtarĩ weka? Niĩ ndirona ũhoro-inĩ wa ona tangĩkorwo nyina wao akĩhurũkire itamũrĩkĩirie kũrĩa ithe wao rĩ na ithe wao na akĩhurũkire tũkĩaragia ũguo tũraria rĩ kĩũndũire niĩ nĩ ndahingagia tiga harĩa hagĩtigarĩte rĩ nĩgetha nyina wao ahurũke rĩ na mamawe na mũrũ wa nyina makĩnjĩtĩkĩrie gwĩka atĩa kũmũhurũkia naigua ndamũhurũkirie Kĩambu Kangoya na rĩu rĩ maragia na thutha ũcio rĩ ũyũ agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa rĩ kĩrĩa gĩatigarĩte kũrĩa ingĩtwara kũrĩa kũrĩ ithuĩ rĩ iria njĩrĩte nengere mũrũwe na nĩguo ndekire. Njuge atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ tũingĩrire nyũmba ĩyo na inyuĩ rĩ nĩ na privacy hatirĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya ciana ici nĩ cionaga njaga yao kana tiguo baba? Nĩguo baba wao andũ amwe mona atĩa ona tũtingĩhota kũmahĩta ithuĩ tũtingĩhota ona no ũrigwo maikaraga atĩa. Ngai arohe mũthuri ũyũ matukũ tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ mũtumia nĩwe mwĩhoko wa ciana ici Ngai akũige matukũ maingĩ na agere njĩra ciake Ngai agere njĩra ciake tu mwĩgĩre na gĩikaro o ũrĩa tu angĩgera tondũ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ ithe wa Maina. Nĩguo Ngai akũhe handũ rĩu ũrenda kũnjĩra kuma mũtumia waku na ciana ihurũkĩte mathikagwo kaburi ũkĩmatwara kũ ona maitũ ndamũthikĩte kaburi ĩno ya ĩno ya mũingĩ mamu wanyu ona mũthee wakwa mehaha my brother mbere yakwa eha kaburi ĩno no nĩ gũtĩo tondũ mũikari wa gũkũ na arata akwa gũkũ niĩ ndingĩmoina mũtĩ ona itarĩ shareholder gũkũ athuri magakũhe kaburi na nĩmaheaga gĩtĩo na nĩmahete gĩtĩo tondũ aigua atĩ ngiuga ũmwe kana kaũndũ ndaneka koru kana ũhoro wa kuohwo kana ndananyitwo atĩ nĩ njiĩte nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ. Ngai arathime mũndũ wothe wanatambũrũkĩria mũthuri ũyũ na ciana ciake guoko mũthenya wa ũru ũngĩgagũkora Ngai agakũririkana nĩ gĩko kĩu ekire. Mũthee heana namba yaku no kũgĩe mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na niĩ ndenda gwĩtĩkia Ngai ndakũheire mũrigo ũyũ atekũmenya nĩ ũkũhota. Heana namba yaku ithe wa Maina. 074 26 20 558. Eke ndĩmĩrore 0742 62 05 58.
Marĩtwa mokaga marĩkũ? Nĩ Joseph Mũkundi. Joseph Mũkundi. Ngai wamwe akũrathime, no tũgũthiĩ na mbere kũrora harĩa tũngĩkũnyitĩrĩra, na nĩ njũĩ atĩ ona thirikari no ĩkũnyita itemi, tondũ inyuĩ nĩ andũ arĩa, in fact thirikari ĩno itũ tũmĩtaga ya Hustler Nation. Ngwĩciria we wĩ hustler ũrĩa wa hustler original, we wĩ hustler, mũndũ wetagĩrĩra gũtega huko atĩ nĩguo one gĩa kũrĩa. Mũirĩtu waku nĩ twanaria nake akanjĩra mũtũrĩre wao ndũrĩ wamonia mũtumia. Ngai wa mwaro kũrathima. Nĩ ũndũ ũguo nĩ kwĩima, ĩyo nĩyo ĩtagwo sacrifice. Kwĩima nĩ ũndũ wa wendo wa ciana ciaku. No ũyũ ona kĩrĩte ũciari, ũũ nĩ ũtungata ũrĩa ũroraga ciana ici, atĩ mũthuri ũyũ ahũrĩire ciana ciake kĩoro na nginyagia ũmũthĩ no amahũragĩra. Ngai arotũma ũgĩe na kĩhurũko ũkũrũ-inĩ ũyũ rĩu ũkĩte, na niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai ũrĩa ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra na kũrĩa kuoneka ta gũtarĩ njĩra nĩ egũgũturĩra njĩra. Ndakwendithĩria irathimo cia Ngai baba witũ. Nawe ũrathimwo mũno. Na nĩ ngwendete na no tũgũthiĩ. Ndakwĩrire niĩ ũndare mwana waku. Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega. Ngatho mũno. Na niĩ ndacokeria ageni acio gĩtĩo. Matakanathiĩ hihi makĩnyone handũ hangĩ. Makĩnyona ngĩka kaũndũ gatarĩ gũkenia Ngai rĩ, niĩ nĩ ngenaga njĩrĩtwo na hau nĩ wahĩtia. Atiguo. Ũkaugĩre andũ mbaĩ ndũgĩũke ya maina athi kũ ũka nĩ gwĩthamba ĩka guo haha ũka mere mbaĩ no mona haha maragĩkuona ĩni ũngĩenda we makũhe wĩra ũrĩkũ? Ũngĩenda kwandĩkwo wĩra ũrĩkũ? Gũthamba thaa ici. Ndĩrenda gũthamba thaa ici. Ndĩrenda gũthamba thaa ici? Kwĩyoga thiĩ. Sawa. Aya.